sisi kama raia wa Mihang'o tutatoka nje wote na tutakuja kubomoa hizo pipes inaenda mali kwingine na inatuacha hapa. Mathina mana twina muno ni kwaga process njega ya kanju. Matira process yure kwagirire to matira marahe andu favoritism no ena kindu no gwika atia nigetha rute kindu ona ruta kindu ekirwo maaĩ. Riu kuma ndu tuga tutikuruta kindu but we want water. Niturenda maaĩ ta ira tondu ucio niguo thina twina guo. Miako ĩno yothe yakĩtwo twĩ gũkũ na nĩ mahĩtia manene mũno angĩkorwo kuma mĩaka ĩyo yothe gũkũ gũtirĩ kwagĩa sewer line, gũtirĩ kwagĩa maaĩ mega mangĩhota kũnyuo nĩ andũ, tũkoretwo na mathĩna macio mothe. Koguo rĩ kuma rĩu andũ a Mihang'o nĩ magĩrĩire nĩ kũheo service ya maaĩ matheru, nĩ magĩrĩire kũheo sewer line nĩgetha gũikare ta kũndũ kũrĩa kũngĩ. Na ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ gwathondekirwo itangi rĩgĩkĩrwo gũkũ kwa jeshi, gũkĩgĩa na reservoir kũu na he mĩbaibũ ĩthondeketwo, baibũ cia maaĩ cikĩrĩtwo gũkũ matũra maya maitũ, no tũthiĩ tũranyua maaĩ macio. Ũmũthĩ nĩ tũgwĩtanĩte tũrĩ aikari a itũra rĩrĩ na twauga no nginya tũke twĩte andũ a Nairobi Water na general manager nĩ okire ũmũthĩ na nĩ twarie ũhoro wa ũrĩa andũ a Mihang'o magũteithĩka na magĩe maaĩ. What we have agreed with the customers is first we are going to open a satellite office in Mihang'o Karagita Stadium where all the customers will be going to get their problems resolved. 2, we have also agreed that we will be giving them water 3 times in a week. 4, we have agreed that will ensure anybody who has paid for water and sewer, they are connected immediately within the next 2 weeks.